we home owner we guaranteed muturire uria ungiririria gicuaini na kuri aigithia irahingura opportunities cia mbeca cia okombori kuma short term o hamwe na long term tenants. No riu agikorwo ni uracaria mucii wa kuigithia guku Kilifi ungianjia ha? Ndurabatara gwiciria muno tondu ni ngucaguriire project ino njega iretwo Kikam Villas. Ici ni gated residential development idesignitwo irorete maundu maiganona na nimo nguga na kimonimoni niguo nyite wega. Nimo comfort, lifestyle na long term value. Mĩciĩ ĩno nĩ ya 4 bedroom na ciothe nĩ en suite. Kuga atĩ o rumu ya toro ĩna kĩoro na bafu yayo na design yayo ĩyo na nĩyo ĩroretwo wega makĩria. Riu reke turore community ya guku. Ino turamita limited development. Kuga ati no unit nini tu itari na wigi wa andu no kaheo privacy ya kuigana. No nini ucio niguo ratuma iguciririe muigithia ona makiria. Nayo lifestyle. Muturire guku udesignitwo tondu wona waigithia na villa ici uramukira access ya indo cia batata, clubhouse, swimming pool, tumwigunda tuthondeketwo hau mbere wega, kiharo gia ciana guthakira, ona handu hathondeketwo tu gukuhoreria. Ino noyo environment iria mitangiko na mirigo yaku ingihorera nawe ukenagire muturire mwega. Undu ungi wa bata ngwenda gukumurikira guku ni ugitiri. Ucio hatari nganja ni murore tondu villa ici ciena controlled gate access, ruthingo rwa thitima, ugitiri wa mathaa 24 o hamwe na CCTV. Wakinya ni infrastructure kwina reliable power, mai marigite na dawa o hamwe na drainage. Maya mothe maroretwo mambite gugwiciria. No kai uhoro munene riu wi haha. Niki gigutuma we wi guku Kenya kana diaspora gwiciria uhoro wa kuigithia na development ino? Reke ngucorere mbica imwe kwa imwe. Wa mbere ni kindu twitaga na githungu diversification. Na githe ndukiwe tugaga utaceraga kwene augaga no mami wao uwi kuruga. Tari wangikorwo investment ciaku ciothe cie area imwe ni kuga gukura gwaku kwohetwo region imwe tu. Na tariu ungiambararia guoko kundu ta guku Kilifi ni kuga mirango yaku kuingiria mbeca no irathie na mbere yararamite kundu gutiganite. Wa keri ta wicirie uhoro wa demand, umenye Kilifi ni yonaga umithio munene muno wa ugendi. No guo goka na demand ya holiday homes na rentals cia kahinda o kanini na shortlet. No menye properties iria ihakuhi na gicuaini ta Kikam Villas ni igucagiriria andu muno. Wa gatatu ni appreciation. Hihi u ni kuga atia? Ni ati oguo infrastructure irathie yambatiriire na andu aingi magathamira guku, no guo value ya properties ithiaga yambatire. Uguo to muci uragura ni kugitira asset ingikura na value na oho igucokerie guoko na njira ya kuonjorithia. Na mwisho reke ngucorere mbica ya flexibility. No uhuthire villa ici ta holiday home, ukomborithie ona kana umiturie ta wigithia wa matuko maingi. Kuga ati to undu umwe tu ungika nacio. Kwa ihinda riri Kikam Villas cie tayari wigithie ta off plan investment. No uyu ni mweke mwega wa kwinyitira yaku tene. Na weko ni wihotanagira early bird offer. O riri mwako wa villa yaku urithiaga na mbere. Thogora wacio ni uroretwo wega. Neno ni entry yaku njega gwakinya ni kuigithia guku gicuaini. Ni wega umenye ati waki wa villa ici ni urathie na mbere na wabata ni ati kwina flexible payment options kuhitukira bengi iria turutithanagia wira nacio iria cingikuhura njeki na mbeca cia mortgage utakuinamania muhuko waku iguru na thi. Na we ungienda kuriha cash uka ukenere discount nene. Riu reke twiyurie atiriri, niki Kikam Villas mena kio kia mwanya riu? Ni mutukanio wa location, lifestyle na potential ya wigithia waku. Maya mothe nimo macenjetie North Coast na kumitua serious hub wakinya ni thoko ya real estate. Na no wega nguririkania ati wira witu ta wabici ya First Avenue ukoragwo ari guthie gugutegera na ithuĩ twakurehera kagombe gaku ukaramate nginya gatuike ga gugucokeria guoko riu o hamwe na thutha-ini. Kana wi guku Kenya na ni wakinyirwo ni mweke uyu, kana wi diaspora, kana we tata, mama, kana andu anyu maikaraga kuraya na mucii na no mende kuigithia na mucii urituraga umakenagia, mweke uyu wothe wi wika ni waku.
tuguguteithia wigithie na thayo wa meciria o hamwe na njira ya manotheri. Angikorwo horo uyu mwega wa Kikamvila ni wa gukenia ofio na no wende kumenya maingi, twandikire ndumiriri, tuhurire thimu, ona no utucerere wabici citu na ni tuguguteithia gukinyira development ino. No kwa ihinda riri wiiguire maingi na wiyonere mubango uyu wothe uri ucoretwo. Tahura mbica ugiukirio ni miruri ya karuhuo kega ga Coast o ndagika ithano tu kuma shows cia Kikambala mwena wa North Coast. Karibu Kikamvillas, mĩciĩ ĩthondeketwo gũkũhe mũikarĩre wa kĩrĩu. Ici nĩ gated residential developments irarehe hamwe architecture, space nene cia gũikara, ona lifestyle itarĩ na mĩtangĩko ona hanini. O villa nĩ ya bedroom 4 na ya gorofa 2. Wethi kenera open plan living, dining ona riko rĩrĩa rĩragũtwara kũrĩ tũmĩgĩka twa nja ya nyũmba ĩno. Ũrĩ othe wa nyũmba ĩno no kwa bedroom ya mbere ĩrĩ ĩngĩhũthĩka ya nyũmba ya toro ya mũruti wa wĩra angĩkorwo nĩ family ĩrĩ ikaraga kuo, kana ya ageni angĩkorwo nĩ ya icera. Wambata gorofa ya mbere ũracemania na master bedroom ĩna walk-in closet o hamwe na bedroom ingĩ igĩrĩ, nao bedroom ĩna kioro na bafu yayo hamwe na balcony iria ĩrakũhe premium views ya uthaka wa Kikambala, Kilifi. O finishing gũkũ ĩraheana rũgano rũmwe na nĩruo quality, o kuma limestone na ceramic flooring o nginya cabinetry, sanitary fittings cia kĩrĩu, ona ũtheri mũingĩ ofio wa kũigana ũrĩa ũrakũmũrĩkĩra o kuma nja. No Kikamvillas nĩ makĩria ma mũciĩ, nĩ lifestyle ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gĩcũa-inĩ, tondũ amenities ciothe ũrabatara ta mũigithia ciothe ciĩkuo. Nayo location wĩ ndagĩka ithano tu kuma Sun and Sand Beach Resort, ndagĩka 6 kuma Muthoni Kwetu Center na ndagĩka 8 tu kuma Sultan Palace Residences. Wĩna access ya highway ya Mombasa gũthiĩ Malindi, na nĩ kuga no ndagĩka 15 tu gũkinya Nyali na ndagĩka 45 tu gũkinya Moi International Airport. Kana ũracaria family home, holiday retreat, ona kana kũigithia na njĩra nũmu, Kikamvillas ĩkũreheire macio mothe. No unity nini mũno ĩtigarĩte. Oya mweke wa kũigithia gũkũ ũmũthĩ, wanjie kuonjorithia na villa yaku kũrĩ agendi, kana gũikarage kuo na family yaku ũngĩenda. Na tondũ Kilifi nĩ ĩgucagĩrĩria agendi ũbiũ, wĩmwĩrĩre kuonaga macokio o mahinda o mothe nĩguo kwĩnyitĩra kĩenyũ gĩaku gũkũ Kikamvillas, Kikambala, Kilifi County. Aranĩria na wabici hitũ ya First Avenue o ũmũthĩ. Kikamvillas, ikara mũtũrĩre wa Coast o ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Oguo weiguĩra haha ndĩ nĩ imwe cia beach iria ikuhĩrĩirie Kikamvillas. Ngũkwĩra ũgemu ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũnene takĩ. No githĩ to wende gũikara mũikarĩre wĩiyũrĩtwo nĩ ũthaka ũyũ. Ũguo ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha ona hanini, tondũ mũciĩ wa kĩroto gĩaku wĩ hakuhĩ nawe makĩria. Kwa ihinda rĩrĩ reke nginyũkie merĩ matatũ ngĩnogora magũrũ na thiĩ na mbere kũgucia karĩera ga Kilifi. Nawe ũkorwo weka kaũndũ. Wona twacokereria tũtarwo mawega ma kũigithia Coast Region, o hamwe na ũrĩa design cia gũthakaria mũciĩ thĩinĩ na nja gũkũ cirĩ ngũrani na cia kũgucĩrĩria maitho. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore.
Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power, and politics, the Gen Z manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Tokeraga mara agete nyina gutigerera o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũũraga ofici na ndarĩeka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi na niĩ Wangarĩ wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV. cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. korwo wĩ gũkũ wĩonere na maitho ũrĩa real estate ya gĩcũa-inĩ yambatĩtie thoko ĩno na gĩkĩro kĩnene. No ndũrĩ mũcerere tondũ twarĩkanĩra ũke tũkũrehe site visit wĩonere villa yaku. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ na mbere na segment itũ ya kerĩ nĩ twacokereria. Nĩ ũkoretwo gwa kahinda wĩcirĩtie kũigithia mwena wa coast ona kana ũgeciria hihi gaka nĩ kahinda karĩa twetereire kweri. Ũma nĩ atĩ real estate ya gũkũ nĩ ĩracenjia na ihenya mũno, no ũrwo nĩ opportunities cia mwanya na cia bata. Ũmũthĩ tũrakia toci mĩena ĩno tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thoko-inĩ ĩno, kuma gũcenjia gwa thogora nginyagia demand gũkũra na gũkũrania na development iria cireyumĩria. No ngwenda ũheo thiri ici nĩ mũtaaramu wa thoko ĩno na ti kuma o kũndũ guothe, nĩ gũkũ coast.
tondu we ena uhoro wi wothe na ni atia kurathie na mbere ground ni tuthikiririe. Real estate ya bũrũri wa Kenya nĩ iraingira na wathi mwerũ na ireka o ngoro-inĩ ya kaunti ya Kilifi. Na tondu kaunti ĩno ĩtũire yũĩkaine ta mũciĩ wa agendi kuma ituri ciothe cia thĩ ĩno, rĩu nĩ ĩratuĩka ya kũgucĩrĩria wũigithia wa properties. Ũndũ ũyũ ũgĩtindĩkwo nĩ gũkũra gwa infrastructure, demand ya manyũmba ona mĩikarĩre ya andũ gũcenjia. Na maya makagucĩrĩria developers, investors, aigithia a diaspora ona a Kenya a ũtonga wa gatagatĩ-inĩ makienda onao kwĩnyitĩra kĩenyũ gĩa Coast Region. Kĩrĩa kĩratũma ĩgĩe igweta ta ndegwa ndũi nĩ bara njega iria iranyitithania kaunti ya Mombasa, Kilifi na Nairobi, amu nĩ kuga gũkinya kuo nĩ nywe. No na kũrĩ o ũguo, gũkũra kwa mathukuru, mathibitarĩ, supermarket ona mĩkawa no ituĩte Kilifi makĩria ma holiday destination na gũtuĩka kũndũ andũ mangĩikara na matũre o wega, marutĩre wĩra kuo ona maigithie kwa mĩaka mĩingĩ. Na kĩrĩa kĩragarũra gĩtama gĩkĩ ona to location, no nĩ kwambatĩra kwa gated communities cia matukũ maya o hamwe na townhouses. Wona waigithia na mũgũnda Kilifi, ona ndũrabatara kũgũra ucoke weterere mĩaka na mĩaka nginya gũkũre. Kilifi ya mahinda maya ina planned communities idizainĩtwo gatagatĩ-inĩ ka lifestyle, kũiganĩra, ũgitĩri na long term value. Wona waingira kaunti-inĩ ĩno, residential development cia kĩrĩu irakũnengereria 3-bedroom townhouses, kũndũ gwĩkĩtwo landscaping njega ya green, swimming pools, iharo cia ciana gũthakĩra ona ũgitĩri wa kũigana. Maya mothe ũkĩmamũkĩra ũrĩ o ndagĩka nini mũno gũkinya icũa-inĩ ona key social amenities. Mĩciĩ mĩingĩ gũkũ ĩdisainĩtwo kũhingia purpose itiganĩte ta family home, handũ ha kũrĩra ta holiday ona handũ ha kuonjorithia na kuona kĩng'otore, kũhĩtũkĩra nyũmba cia agendi cia gũkomwo gwa kahinda o kanini. Na nĩ demand ĩno ĩrakĩrĩria wĩigithia wa properties gũkũ. Kũngĩ mwena wa coast gũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria agendi nĩ Malindi, Diani, Mombasa ona Watamu, iria inyitaga ageni kuma gũkũ Kenya ona nja na kũraihu, magĩũka kwĩyonera historic sites, maĩ maicũa-inĩ ona lifestyle yakuo. Kuga atĩ wĩta mũigithia wa holiday homes gũkũ wĩ mwĩrĩre kuona mbeca cia ũkombori o mahinda mothe. Na mũgũri wa mahinda maya aracaria makĩria ma property, aracaria handũ ekũrĩra na nogore maũndũ make mothe. Kĩrĩa ningĩ gĩtũmĩte makĩria Kilifi kũgucĩrĩria andũ nĩ affordability. Ũkĩringithania na mĩena ĩngĩ ya Coastal Region, agũri nĩ mahotanaga na budget yakuo na makaingĩra thoko ĩno, na oho magakenera strong potential ya capital appreciation. O ũguo kaunti ĩno ĩrathiĩ yambatĩrĩte ikĩro. Kũrĩ investors aingĩ, Kilifi nĩ mũhiano mwega wa ũrĩa Nairobi yahanaga mĩaka ya hau kabere, mweke mwega wa kũigithia mahinda maya, thogora ũtanambatĩra o harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ. Na ũma nĩ atĩ o ũguo developers marakinyithia magũrũ mao gũkũ kũigithia, noguo mĩgũnda ĩrĩa prime na hakuhĩ na icũa-inĩ irathiĩ thirĩte. Kĩrĩa tũrekĩra mũkonde mahinda maya nĩ makĩria ma coastal development, nĩ kwambatĩra kwa njĩra njerũ cia mũikarĩre na kũigithia na property, handũ kwamũkĩra lifestyle, macokio ma mbeca ciaku ona long term value hamwe. Rĩu Kilifi to kũndũ gwa gũthiĩ kũhurũkĩra, ĩtuĩkĩte mũhari-inĩ wa mbere gwakinya nĩ thoko ĩno ya real estate. Ngwĩhoka nĩ wamenya maũndũ maigana ũno taroĩ, kamũira wĩigithĩtie mwena wa Coast Region. Ũngĩenda motaro marikarikĩru, twarĩrie na nĩ tũgwĩka ũguo. Ikara wĩ mũigithia mũgĩ.
nima nindetikirana nake ni thiri njega ni atucorera mbica yothe na atigatucuriria na kumenya thoko ya coast ikihana atia na twita brand ni tutamburukitie portfolio ya projects o guku gicua-ini ogwo angikorwo he kindu waigua ungienda kumenya na kingi tuhurire thimu na tugukena muno kwanjia thabari ino nawe na gukuonia kiria gi thoko kia mahinda maya. Guku uthaka-ini wa gicua-ini cumbi riua ona humidity to lifestyle ithondekaga no ni nginya uria micii designitwo na uria furniture cibangagwo na segment ino ya decor reke turore uria interior o hamwe na exterior design ciukaga hamwe guthondeka micii ya coastal region. Hihi ni ati ungirutithia mucii waku wira ugiciragia horo wa climate? Ni tuthikiririe. Umuthi mubangire wa mucii waku tuguthie o haraihu tuthome meri matatu morio thaka wao wi ngurani. Ndioi kana uguthie na ngari yaku, ndege kana mugithi, no uria ngwenda wike ni wohe mucibi wega tubururuke o nginya coastal region. Riria twaria horo wa design ya exterior na interior ya coast makiria mwena wa Mombasa, maundu maingi marongoragio ni kindu gigwitwo climate kana riera, riua, urugari, mai mashube nimo matumaga kumenyeke gukuhuthika material ona design ihana atia. Uguo reke tuthandure imwe kwa imwe tuone ni design iriko ici irehoga uthaka wa gicua-ini muoyo. Tukwanjia na coastal contemporary design. Ino ni design ya nyumba nyingi akorwo ti ciothe. Kioneki gikoragwo kuiga spaces open iraingiria riera ona utheri muingi wa kuigana kuma nja. Material iria ihuthikaga ni ta dirisha nene cia ngirathi, sliding doors cia utheri na riera riega. Undu ungi wa mwanya guku ni concrete floors kana ceramic tiles iria ciitiragia urugari na kuiganania uhoreru riria gwakana muno, o hamwe na light toned woods ta treated mahogany, fabric cia linen na cotton kurehe soft furnishings. Stainless steel na powder coated aluminium fittings cia gwitiria kurota ikoragwo balance njega ya kuiganira gwa kiriu hamwe na mutugo wa meikarire ya coast region. Design yenge guku ni tropical coastal design. Style ino ikomeire muno nature na irehaga micii relaxed na iratuma wiigwe ta wi mukawa-ini kana resort-ini. Materials iria ihuthikaga ni mahiga maria natural na textured plaster finishes. Gwakinya ni furniture gukahuthika bamboo na rattan cia kuigwo thiini o hamwe na nja. Teakwood nayo ikahuthika muno ni undu wa gutura kwa bao ya muthemba uyu makiria kundu kwina urugari muingi. Gwakinya ni roofing makenderera thatched roofing kana wooden pergolas ni undu wa kiruru. Nayo migeka ni sisal rugs, woven mats na decor kaingi iria ithondekagwo na moko. Kiria mekireire guku ni ko blend micii na maria marigiceirie. Design yengi huthikaga guku ni rustic coastal design style. Ino irehaga warmth o hamwe na character ikihuthira raw natural finishes. Material iria ihuthikaga ni exposed wooden beams o hamwe na rough timber finishes. Na gwakinya ni flooring makenderera mahiga kana terracotta, vigo na cio kaingi mekiraga matte wall finishes handu haragi uria glossy kana mutenderu. Maundu maya mothe marehwo hamwe makahurana na riera ria guku na riria ni utiganu muno na county ingi makiria Nairobi. Design yengi ni modern minimal coast design. Ino ni huthu ona ya kuguciriria maitho na irahuthika muno mahinda maya gwaka apartments cia coast o hamwe na villas. Material iria ihuthikaga na design ino ni wall finishes cia white kana gatagati-ini niguo ku reflect urugari, dirisha nene cia ngirathi na itari na frame, na cio countertops makenderera granite. Design ino ikahe muikari wacio views njega cia nja ona cia gicua-ini na kuhota kwionera uthaka wa mai magiuka na magithiaga
ũrĩ o ndirica-inĩ yaku. Thutha wa kũrĩkania na interior design, gwakinya nĩ furniture, onakuo to material o yothe ĩngĩtiria rĩera rĩa gũkũ. Na style ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno ni hardwood furniture, material ta mahogany, mvil, mangowood, ona mbaũ cia teak, iria ciendekaga mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ciĩ nyũmũ, ciĩna hinya na igetiria ũrugarĩ, mĩthũa ona gũbutha. Furniture ingĩ gũkũ ũthwaĩri-inĩ ni Swahili inspired furniture. Design ya itĩ ya kũrũmia ũndũire wao, imenyekaga mũno na carving yacio, ona artistic craftsmanship. Furniture nyingĩ cia coast ni hamwe na carved wooden beds, mirango, coffee tables, ona chest ya kũiga indo. Design ĩngĩ ya furniture gũkũ ni rattan, wicker, ona bamboo, nĩ tondũ nĩ hũthũ, nĩ igucagia rĩera na nĩ njega gwakinya nĩ kũndũ gwakanaga mũno. Itumaga mĩciĩ ikorwo ĩ mĩhoreru ona comfortable gwakinya nĩ kariera. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ mũingĩ, andũ gũkũ nĩ mehugaga furniture cia gĩkĩro gĩa thĩ ta bodi na untreated metals. Nĩ tondũ wĩigũ mũingĩ no ũtũme bodi cicimbe, ciĩkũnje, igume kana cuma irote. Gwakinya nĩ marangi maitĩ, makenderera cia rangi mwerũ, wa gĩtĩri, turquoise, ona ũhana mũthanga, nĩguo kũrehe hamwe ũthaka wa nja na wa thĩinĩ. Na mũico gwakinya nĩ nja cia kwao, indo iria iraigwo nĩ cia bata ona makĩria, tondũ naguo ũrugarĩ wa gũkũ ti kamũthako, no koragwo kuo mahinda mothe. Materials cia furniture cia nja ni ta natural stone cia patios na gwa gũthiĩra, treated hardwoods cia swimming pool-inĩ o hamwe na terraces, fabric cia gwĩtiria maĩ ma mbura, ona coral stone hamwe na textured plaster. Gwakinya nĩ thingo cia nja, maya mothe magĩkuo mĩciĩ-inĩ ya andũ ona mĩkawa, kĩrĩa ona kaingĩ gĩtũmaga nyũmba cia coast region igucĩrĩrie maitho ona makĩria. Nĩ nyingĩ ciacio kũhakwo rangi wa white ciothe mwena wa nja. Ũthaka ũyũ ũgatuonia ũnene wa culture cia bũrũri wa Kenya na ũrĩa maũndũ maya mothe matũrehaga hamwe. Design cia kwanyu hihi cirĩ ngũrani na kĩ? Twandĩkĩre ũtwĩre, nĩ tũgwĩkenera tũgĩcithoma ĩmwe kwa ĩmwe. anga nĩ mawoka Mombatha na counties iria irigicĩirie, to design ũgwĩciria ũhoro wayo, no nĩ nginya smart living na maintenance. O material o yothe, texture o space icagũrĩtwo irorete mĩciĩ gũtũra na ya kũiganĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ ũreciria gwaka, design ona gũcenjia space yaku, ona wĩ mwena ũyũ wa coast o kana harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, nĩ ithuĩ tũgũkũnyita guoko, na rĩrĩa tũngĩka ũguo nĩ thutha waku gũtũhũrĩra thimũ. Amu twĩ tayarĩ gũgũtangĩkĩra o wega, reke twaranĩrie. Reke tũhũmũke o rĩngĩ o hanini tu, hutie maya macumbĩ, wona twacokereria tuone mĩeke ĩngĩ ũngĩigithia, na tondũ wangũ nĩ wangũ na tugire waigithie haraihu na mũciĩ, onacio projects ici tũrenda gũkuonia nĩ cia gũgũceria hanene kidogo, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
gĩcigo kĩa Mount Kenya nikĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzii. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Hey, Mondo. Woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komisia hwaine ginya zinashara. Ni mweje. It is Reremboka o'clock. Dokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute muomboko. Na rwo rweboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng.
naguo muthenya wa Thursday nĩ uti wa Throwback Thursday hashtag cia gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakua kĩndũ gĩothe. Hashtag Cocktail Friday. Gagothiĩ rĩu. Weka ngoma. Nginya hau tukinyite hihi niki gicanjamurite meciria maku muno hakwa ni ati githe no njigithie haraya muno na mucii na nyone maciaro ma iguru o biu undu ucio ni wa njaka muno ni twacokereria ithuĩ tukoragwo twĩkĩrĩire kwamba gũtwara andũ kwĩyonera properties na maitho mao na bus tour na master series ya tabarĩra ĩno ĩrorete gũkinya ugoka wĩyonere projects itiganĩte o hamwe na gũtarwo kĩigithia nĩ wakiri andũ a mbeca ona andũ makoretwo thoko-inĩ ĩno ya real estate kwa mĩaka mĩingĩ nĩ tũrakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ ũkainũka wĩ mũigithia mũgĩ na ũthondekete ũrata na igithia angĩ tawe reke tweretherwo o wega mawega ma gũka bus tour ya tabarĩra ĩno. Mũigithia o wothe ũkaga bus tour akoragwo na mweke wa explore properties ikundo prime kuona ũthii wa na mbere na maitho na kũmenya value ya ũigithia o wothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kwa appreciate project buroti na arĩa marigainie nacio ta gũthiĩ kwĩyonera na maitho kĩndũ ona brochures na gũtũmana gĩtangĩkinyanĩria. Makĩria ma gũcera properties-inĩ ici kĩrathi kĩa masterclass nĩ kĩhotithagia clients kũũmbĩrĩrwo ũũgĩ makĩria ta wa mbeca, maũndũ ma watho, interior design, solar solutions na mangĩ maingĩ. Session ta ici nĩ iteithagia mũigithia gwĩbanga wega kĩmũhuko na gũtaũkwo maũndũ mothe ma ũigithia. Nĩkĩ hihi ũtabataire kũhĩtũkwo nĩ mweke wa gũka bus tour na masterclass series ĩno? Wa mbere wona woka ni ũgũcemania na legal officers maitho kwa maitho ũrĩa ũgũgũteithia kuma contracts, succession o nginyagia title. Matigagĩrĩra nĩ wamenya kinyi kĩrĩa ũragũra nĩguo kũgitĩra ũigithia waku hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩ kũrĩ financiers arĩa makoragwo meharĩirie gũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ ta mortgages, mibango ya installments ona njĩra njega cia kũgũra property ya kĩroto gĩaku. Aya magũtarĩte no ũhote gũbanga ũigithia waku na thayũ wa meciria. Nao gwakinya nĩ property developers magũtwaraga ikinya gwa ikinya kũrĩ harĩa ũrenda kũigithia kũhĩtũkĩra layouts cia project, design ya gũkuonia ũrĩa mũciĩ wa kĩroto gĩaku ũngĩhana. Oho nĩ tũrehaga service providers a internet, utilities na connectivity specialists nĩguo ũmenye ũrĩa mũciĩ waku ũgakorwo connected. Makĩria nĩ tũrehaga solar solution experts agũkuonia njĩra hũthũ cia kũrehe ũtheri wa kũigana mũciĩ-inĩ waku ũtekũhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na oho tũkarehe insurance providers nĩguo magũtare ũrĩa ũngĩgitĩra property na family yaku kumana na mogwati o mothe. Thayũ wa meciria ũkĩigithia nĩ wa bata. Makĩria ma gũcemania na ataaramu aya, tour ĩno nĩ mweke mwega wa gũcemania na andũ mena mũbango wa ũigithia ta waku. Arĩ mweke mwega wa kwaranĩria na kũmenyana nao amu kwĩragwo andũ no indo. Mũthenya ũyũ wa bus tour ũgĩthira o ũguo ndũinũkaga ũrĩa ũgũkĩte, ĩndĩ ũkoragwo wĩna ũrũme wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ũigithia na thayũ wa meciria.
Ũguo kana urenda kugura buroti yaku ya mbere, kuigithia nĩ ũndũ wa rũciũ kana gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, menya atĩ Bastwa na Masterclass Series ĩno nĩ yaku. Ndũkaimagine rĩngĩ, buku gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ, ũke o experience mũthenya ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũrũmbũiya we ũrenda gũikaingia tũmaitho kwĩyonera project ingĩ ũngĩihithia handũ ũngĩtũra na family yaku na wĩna mweke wa gũikaraga mũtũrĩre mũhoreru o ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Thikĩrĩria. Ngoro-inĩ ya Vipingo, kaunti ya Kilifi, nĩkuo modern gated community ya kĩrĩu ĩrĩ, irehete ngũrani gwa kinya nĩ thoko ya wĩigithia wa manyũmba mwena wa rũgongo rwa coast. Project ĩno ĩrĩ Vipingo Development Zone, kũrĩa ũreheirwo kũiganĩra mũikarĩre wa igũrũ ona ũhoreru wa gũtũma nyũmba ici ikorwo nĩ njega kũrĩ families. Andũ maracaria holiday homes ona igithia ngũthi a nyũmba cia gendi. Estate ĩno ĩna nyũmba cia bedroom ithatũ iria nĩ bungalows na maisonette, ithondeketwo ciĩciĩrĩtie space ya kũigana, modern kitchen, rooftop ya kũhorera na gũkenera na ageni na arata, terraces, DSQ, ona iharo thondeke wega. Aigithia a gũkũ makenagĩra swimming pool, jogging tracks, iharo cia ciana gũthakĩra, maĩ kwa wĩingĩ, thitima ona ũgitĩri wa kũigana. Makĩria ma mĩciĩ ĩno, development ĩno ĩgagũkinyia ũhũthũ beach-inĩ, shopping centers, mathukuru, mathibitarĩ, ona bara ya gũkũnyitithania na Kilifi, Mombasa na Malindi. Kĩrĩa gĩtũmĩte project ĩno ĩhotanire to gũkũrehera lifestyle njega, no nĩ nginya long term value, tondũ Kilifi nĩ thiĩte na mbere kũgucĩrĩria agendi kuma kũndũ na kũndũ. Kuga atĩ mũico no mũhaka gũkorwo na demand ya holiday homes. Angĩkorwo ũracaria kũndũ kwĩna thayũ ũngĩta mũciĩ, handũ ha kũrĩra wikendi, kana property ĩna rental potential njega, development ĩno nĩ ĩrakũhe macio mothe. Na ta mũtugo, wabici itũ ya First Avenue nĩ gũkũnyitithania na ene project ĩno, mweke mwega wa wĩigithia, gũtekũmakania kana wĩ Kenya o hamwe na diaspora. Twarĩrie nĩguo twanjie karũgendo gaka hamwe. Ũngĩenda gũthiĩ Kilifi kana we ũcieraga kuo kaingĩ, ũhũthagĩra njĩra irĩkũ cia ũkũi? Rĩu ngwenda ũmĩhũre cabi tũthiĩ o nginyagia Vipingo, wĩonere nyũmba ici cia bedroom 1, 2 na 3 iria ciakĩtwo gũkũhe mũikarĩre wa kĩrĩu. Gũkũ kwĩna handũ hega ha kũhurũkĩra hanyitanĩte na riko, rĩrĩa wĩ mwĩkĩrĩre microwave ya kũhiũhia indo cia kũrĩa na kũnyua, ona mariko ma kĩrĩu. Kũndũ gũkũ kwĩna kĩharo kĩna nyeki njega ciana ingĩthakĩra, handũ ha gũtubĩra, matawa ma nja, ũrangĩri wa mathaa 24, ona maĩ nĩ kwa wĩingĩ. Face ya mbere ya nyũmba ici yendetio yothe ĩgathira. Ũngĩenda kũigwatĩra gĩcunjĩ gĩaku kĩa Vipingo Kilifi, tũhũrĩre thimũ
tucerere wabici tugubangire thabari wikinye o kuo wambe wionere niguo uhote kuigithia na phase 2 iria irendio kwa mahinda maya. Ngiugia ti ungi tiga ndimucokerie ngatho cia mwanya. Tabarĩra ya umuthi yuma ya mwanya o biũ. Niĩ ndatiga nĩ ndahingia kĩranĩro gĩakwa gĩa gũkũmathĩra project hiũ na ndigĩte nĩ ndaumagara o ũrĩa ingĩhota. No ũndũ waku tu we mwĩroreri. Nĩ twacokia ngatho mũno na hau nĩho twekĩraga turumo tabarĩra itũ ya umuthi. Twatiga to project njega wamenya kũrĩa irĩ. No nĩ nginya mũrango wa kũringaringa gwakinya nĩ maũndũ mothe ma real estate. Gũtekũmakania kũrĩa ũrĩ kana wĩ diaspora kana gũkũ Kenya. Timu itũ ya obici itũ ya First Avenue ĩgũkũnyita guoko tabarĩ ya wĩigithia na gũgũtiga wĩna thayũ wa meciria. Ona ngwĩhoka nĩ wekĩra mũhuko thiri iria ciothe twakuonia cia kũigithia gũkũ gĩcũa-inĩ ũtarĩ na guoya ona hanini, na gũtirĩ thiri ona ĩmwe twĩtigĩirie. Na angĩkorwo he handũ ũreigua no wende kũhutĩrio makĩria, nĩkĩo tũgweterera tũgambĩrie ũtwĩre nĩ ũrĩkũ. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera Kilifi County resort thaka biũ cia Kikam Villas. Nĩ hega harĩ mũndũ ũracaria getaway, tondũ resort ĩno ĩragũcamanithia haha kwa haha na nature wa ũthaka wa maĩ ma Indian Ocean. Reke tũcamanie rĩngĩ mũthenya wa kiumia gĩũkĩte tũgĩthiĩ na mbere gũkũmathĩra projects ciĩna deal njega ũtangĩtigithia. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. TV, Muthegi wa rũrĩrĩ.